Muja na mundo witu ndoto ya ina mundo manguhereria na makemenya makegera haraihu domera usamaria ogamukeraine nigirie gukwa domera usamaria atwara mukawaine onyeguraro na wakinya goko Petans we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na leo netukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utarafana computer ukinyanirie kioneki giaku. We andikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount no turena premium package kuria uravundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na go save time. Premium package iroka na pick and drop services. Tosherera Kasarani Ohau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rogai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Dhimone 0705 050504. Nyeneda tekera. Ndira mwera mure yo Joy Max no kona ni so. Ya tumia yete kalio kiara. Boss, nyogera kama sara. 36 liters. Wa uri dani na shiriki 50. Isene giri mana manana. Mweli wona shiriki giri 54. Dukataga nyogera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Wainumwe ifie Jericho imete Jerusalemu Gesemania na mekora aratana diahari Yombanero Itorio Inya aratare kevonde kwa Makinyita makehora makenji yangu osiode Emuhore na emufore akuhe gotumbuka Yona ndwere mageikoroka Yuanenda tayeka Aremu huja na mundo witu ndoto ya ina mundo manguhereria na makemenya makegera haraihu domera usamaria ogamukeraine nigirie gukwa domera usamaria atwara mukawaine onyeguraro Takotira shafashinya hauna bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moi kariwanya ivasha na matura maria marigisheri. Gatano gaka twina date nawe. Oko shimani na team Shanja Muka. Na oho nioga kudiorwe bone wa ithaka wa Jenny. Tony Young, oho nioga tukanidiorwe bone DJ Tipul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge Tosine dokega Kavagala Mega tano gaka Imwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors Tumagarechune Joy Millers Limited Kavagara We Takotira shafashinya hauna bosho
Ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Muikari wa Naivasha na matura maria marigicĩirie. Gatano gaka twĩna date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. Na oho nĩ ũgakundio rwĩmbo nĩ wa ithaka wa Jeni. Tony Young. Oho nĩ ũgatukanĩrio rwĩmbo nĩ DJ Dibul. Na special appearance ya Mwihaki na His Grace Bishop Ben Kenge. Tũcine ndokĩra kavagara Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naivasha Town ja wa Kanini Haraka Distributors. Tumagaretio nĩ Joy Millers Limited Kavagara. Daniel di Maria Melody Kanaja kufure yare naruo Waheire ko Rosia omwe oko Mwerudu kanare Ambura yure okinya eje metano Tigera ona nige maka Imugitere dire okwati ikiona Engwe ya ulani engwe ya ula Engwe ya ula mirigo ya de merito Nigeda otego tonya Jerusalem Engwe ya ula mirigo ya de merito Otago doña Jerusalem En América merito no eko ata Ibega toño ni ario de mantari usuke Otirere yo nari mueri gatoña ko Ikwe ya ula niye Ikwe ya ula America de merito Nigada otego doña Jerusalem Ikwe ya ula America de merito Dano na mothe dikaririkana Nakinya igoro kwa baba nĩnga uroka Nĩngĩiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki Nauroka niĩ ndiganĩrwo nĩ mathĩna Naniĩ nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Yo ajesu ndungigurika Andugura kwana besa kana dhabu Nokuwitikia na kumbura meya maku Ugakiaũrwo mĩrigo yothe mĩritũ Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ Zona itimo mbaline siake
Akirama ibarine ona thakame yothe yairire mwĩrĩ-inĩ wake yagutheragia meya mothe magathira nĩngwĩyaũra niĩ nĩngwĩyaũra nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Ambura yure oginya eje metano Tigetigera ona nigedike maka Imogitere dire okatigiona Ningweyaura niye ningweyaura Ningweyaura merigo yothe merito Nigetha hote We, takotira cabacinya hau na mboco Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moi kariwanya ivasha na matura maria marigisheirie. Gatano gaka twina date nawe. Oko shimanie na team Shanja Muka. Na oho ni oga kudiorwe bone wa ithaka wa Jenny. Tony Young, oho ni oga tukanidiorwe bone DJ Tipul. Na special appearance ya Haki na His Grace Bishop Ben Kenge. Tosine dokira Kavagala Mega tano gaka emwe kweme kuma Naivasha Town Jawa Kanini Haraka Distributors Tumagarechone Joy Millers Limited Kavagara Efainya na ndagĩka 31 Matha ũkĩmenyithio nĩ KCB Bank Assurance. Nĩtũĩ maũndũ megiĩ insurance nĩ maritũhaga mũno, no KCB Bank Assurance ĩgakũhũthĩria maũndũ maya kuona atĩ no wamũkĩre cover ta life insurance, health insurance, business, motor vehicle insurance na insurance ingĩ nyingĩ. Motungata maya mothe ũkĩmamũkĩra handũ hamwe hatarĩ kũgiĩka. Aranĩria na KCB Bank Assurance ũmũthĩ kũgerera 0711 087 000 kana ũcere rũhonge rwa KCB ũmenye maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩgitĩra indo ciaku. KCB Bank Assurance, protect better, regulated by the Insurance Regulatory Authority.
ndumai ona kanoko na kilimo yuka kuikeire kanelo iria orikaneire na theru ekiraga gaita maithori karoro no kiomakai anjareire methe mwena ndui anonio yo aturagia muoyo Jehova ni nyumba ya inya yake mudhiriko ni watheru akimuragira makaonokia mioyo yao ekiraga gaita maithori ndarororokio makai ajarire methe mwena thui kanoni uyo aturagia muoyo ekiraga gaita maithori karoro no kiomakai ajareire methe mwena thui kanoni uyo aturagia muoyo. Thank you so much, Henry Wawero at TPT. Ne mwadhani na kuma thino no mwadhani ire no doni igetigera nowe Jehova de okete ekiraga gaita maithori karoro no kiomakai ajareire methe mwena thui anoni uyo aturagia muoyo. Antudri kamata haya nake Auntie Stacy ni abe ainero aiguore toinaga TBT. Come and feel this. Nigetha mufuto uyu ndukorire. Karibu Auntie Stacy kwenye gwaride. Ewagirire kwetigero ewagirire kwenyerio ona nikikuina mirero totuwe Jehova ekiraga gaita maithori daroro no kiomakai ajareire methe mwena thui kanoni uyo aturagia muoyo. Kwa Jehova sikwajue ati kwaremwo kuhonokia mato make matire jigai ati no makiage kujiga 1 2 3 kamata I tell you shwetagwo ngiraga ndare itheru na ngiraga riria ngoka njorua ya kothi miaka iyo when I will be about 50. Yes. You will. He will be in 3 lines or 4 lines. You will mention him. Him Giraga, this one. He has been a mentor. Not mentor. No, don't say for me my story. Yes.
Please. Tiga konimena. Tiga konjekerera story yakwa. Ciugo kanua. Tiga konjegera ciugo kanua. Na umenye haria Henry Waweru akagweterwo. Na mundu gwetwa Wakabura Joseph. Wakabura. Meni. Acio to ni makagwetwo handu raini ta inyanya. Mwana samania goko guo. Tigo samania. Ni thina handu twathia kahiga-ini. Riu ngakimagurura kanyamo gatukuria. Na kanyamo ga gukomio guo kidogo. Na mana. Na nekio joy rwimbo rũu ni imwe cia nyĩmbo iria joy from the first word to the last word. Nitwacinire muno icio. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. A very good morning. Ndirehoka we mwega the 13th of November 2025. Na goko ni gwa Kameme Kayuka Mwingi tumitaga TBT. And indeed this song is a TBT. And it's my dad's favorite actually. Yes. Na Keroja na igaga akiraga agaita maithori. Mawari kana wega wa Ngai. Man. Yes. A very good one. And netoko ineta netoko ya hora Isaac Thuko wa Bore. Netoko ya hora merigo merito. Nigetha tuhota riu gutwarana na Ngai hapa kwa hapa. Nderoka ni uraire wega na wanahoka wega na Ngai ni akumenyereire. Ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunyenda muno mukiria na kanjigwira tha ngarahoka muthenya wa muthe ndi mwega. Ndi na mood wakwa mood levels henya mutwikiraga guoko. Igaguthima mood levels. Yes. Igaguthima ma steps irio thiete. Calories irio thiete. No amiona. Ndamiona iho. Sleep ehiana atia. Uri oraire. No nyitethenagia na thimo. Koro ni ngumikirete miktikira Friday. Nigetha ngahota kurora mathaa ndikirori iguru. Koro ni ngumikirete. Ni ngianjira mood wakwa ni about 92.5%. Wow. No. Na ne Ngai gutuiguira tha. Amen. Agatuhe muoyo. Yes. Agatuhe mudi mwega. Agatuhe muthenya mwega. Agatuhe ugima mwega wa mwiri. Ona kungirito hakana kuhuthe twi sawa. Ithuĩ turacokeria Ngai ngatho ni tondu turiaga muno na tukakigatha Ngai. Muthenya wa muthi ngakunyita ugeni na ngakwendithiria muthenya mwega. To muthenya mwega. Wina irathimo cia Ngai. Yes, na favor. Favor na gwitikirika. Amen. Kohero mehia maitu. Okorwo wina muthenya muraihu no wa mathina uri hutirio ngari uhutirio nduthi unyitwo ni borithi gatuka gaku kahe mwena omwe ngari irege kururuma. Ithuĩ turakwendithiria muthenya wina irathimo cia Ngai na muthenya wina Ngai muingi omothe na favor na gwitikirika na Ngai agituiguira tha tondu turehia kona na gatuhera mehia maitu ni maingi tungiagweta no macio twagweta ni mega na ni maingi na ni manini na ni twahoya Ngai ni agutuigua. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? A very good morning. Mathaa mana makoigua wega. Ithaa ria mbere ni tugucambania na njira nene muno kundu guku gwa Kameme. Tondu ni TBT turirikane uria twacambanagia. Na ndirakuhete TBT ya kunungira ite. Ithaa ria kere. Today is it the first Thursday of this month? Yes, this is the first. No, yeah, it's the second. It's the second Thursday. Yeah. Yeah, the first Thursday you were not there. Yeah. You were in Eldoret. Yeah. This second Thursday of the month, we are going to resume our Njorua. Wow. Yeah, it was just a break. Yes. I was feeling like we break until January. But then again, the producer is saying, no, 1 month is okay. Yes. Mumepumzika. Tutinoga yone agani, by the way. Asa, never ever. Never. No, netuigua tukienda kuhuruka kidogo. Goikeria, uta goikeria. Na gutire wera utari goikeria. Yes, all play without work. No, don't say. Yes. Oh. Station ya kuhuga. Thank you. Webo menye. Kwena Njorua. Ithaa riri ringi. Na nitugukiigua rugano ruu rukuhiana atia. Na ni Njorua ya kothi ya Kameme Kayuka Mwingi. Tondu ni gukiri nyingi. Itu ya Kameme Kayuka Mwingi. Ona guku mirere ni kuri. Ona ma TV ni kuri. Itini nanagira nyeki. Tutire na macindano. Ithu twina ageni umuthi. Amen. Nitaba tuigua na hau. Twanyitanira hau. Mam. Korwo ndiuma mitambo-ini ngianjira kana nie ndi muikari nyukwa acha kiuga tondu ndawonokire kengire kanua we no na ndire kuria ria uma twendo na igua kaka
Na gaka kanjira we muthoni we ukira pio. No koro juma rera-ini. Ninge gucothora rugima. Gikoya ngeta. Aitagwo. Hey no ndirakihoka we mwega. I'm very good. Karibu sana jetagwo nyina wa Njoroge. Na niĩ ngetwo ithe wa Meme. Tata. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Ũgetwo nyina wao ũngĩkagia kana. Nyina wa twana tũingĩ. Oh, don't te serious. Nyina wa twana tũingĩ. Nyina wa twana very many. Are you ready for the show? Very ready. Umetoka na bags? Yes. Mimi nimetoka na bagi yangu. Ya kwenda Naivasha tonight. Nikitoka sirudi. Yes. Naenda Nairobi. Yeah. Naenda Nairobi. Nikakule raha na raha premium Kafagara. Yes, ni kesho by the way. Ni kesho. Yeah. Istakagi ati ninatoka huku napatana ati na jams sijui soko Mujiga. Kuna saa inashikanaga. Ati sijui flyover. Ati sijui pale tunakuraga mahidi. Yeah, unapata kwa mashikana. Mimi kama mama Njoroge tumetoka na kurudi ni kesho majaliwa ya Maulana. Yeah, mimi sioni nikirudi. Nitaenda kule kwa Jose. Nitaenda kwa Jose smart. You're very smart. Asante. Gafathi no kega. At least. Jose nege kwa nginya fathi. Oyo Jose radi mondendagia. Yo no guo. Karibu sana. Nataka niko kuona. Thank you. Ola glow. Negai. Aki unaka fresh. Ni biosil. Na gukoma tene. Na kunyihira Ngai. Amen. Na kutiga waganu wa kororo tuko weekdays. Riu ni urakinyona. Guys, tamaka kwaria mana tike kana ke ona glow. Stop. Kinya kaigua wega. Ni gokuona. Karibu sana. Asante. Niĩ ndĩ mwega. Niĩ na niĩ rĩ. Na Ngai nĩ mwega. Amen. Yeah. Niĩ ũrĩngiuga rĩ. I feel so good. I don't know what come over me. Nĩ ũroneka. Ndaigua wega. Klakit. Wacha tu. Niĩ tamaka ndiũĩ nĩki. Niĩ ndaigua wega. Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ona we ũraigua wĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. Ũraigua ndũraigua wĩ mũkenu. Ũraigua rĩu nĩ nakũ. Wĩhe hinya. Ndũraigua atĩ ndũraigua ũkenete. Yes. Ndukamake. Gutukana guo gukia. Yes. Koguo watuka umuthi. Na muthenya ri. Ni gugukia. Ndurumagwo tatukite. Oh yes. Na kirekano kiratwira atiri. Encourage yourself in the Lord. Encourage yourself in the Lord. No, don't encourage yourself in Muthoni. Yeah, no. Or in Timasta. No. Or in Stacy. Or in any person. Apana. Encourage yourself in the Lord. Twabe turia no horo cio rani ndi twabe tukoro turia andu amarite kindu kidogo. Yes. Chapati soft. Tukaria kindu gigwitwo mandathi. Tukaria kindu gigwitwo mahamri. Na nĩ njũĩ rũciũ nĩ tukaheo ma special offer na discounts kũrĩa gwa Kanini Haraka kũrĩa mwena wa Naivasha. Yes. Tondũ matũra na marigicĩirie guothe tũgakorwo twĩ kũrĩa gwĩtagwo Naivasha mũthenya wa rũciũ. No wega gũkwĩra rĩrĩa ũgũthiĩ nduka-inĩ na nĩ ũrenda kũruga tũchapo, tũmĩkorogo, tũmandathi, tũmandathi, kaimati, donut, kĩndũ gĩothe kĩrabatara mũtu wa ngano. Tafadhali there na kana ugure mutu wa ngano wa Raha Premium kuma kwa Joy Millers Limited. Muthenya wa rucio Ngai ni atukinyanĩirie na ni agutukinyanĩria the power of our tongue. Yes. The power of our tongue. Tugakorwo twi kundu gugwitwo Naivasha. Stage area ya guthie Naikuru. Rero ni hakuhe na thoko ya stage ya guthie Naikuru ni thoko-ini ya Naivasha. Yes. O hau duka-ini ya Kanini Haraka. Hau niho tugakorwo kebro iguru. Twambite hema hau. Yeah. Nigetha tucanjamuke. Yes. Stacy wa digital. T-Master. DJ Dibul. Baby T. Baby Top. Yes. Mundu gwitwo Mwehaki. Karaiko Master. Himself. Kidogo Samido hapa iski vizuri. Momero. Tugakorwo na Tony Young. Oh, nice. Ona Samido gegakorwo ni msuri sawa. Na special appearance ya His Grace Bishop Ben Kegei. Riu ni ukeyumiria iheo mama na ni muthenya wa tomorrow. Are you
you ready? Yes, we are ready. Shabazi nitoke kaharoroki ogana tuharoki na chai wa Ellen Premium Tea. Ne chai urugetwo na mashani ma Ellen Premium Tea. Oh yeah. Mane mashani wekiraga tonini yes. na magacama wega piyo. Very fast. Okanyotoka. Igwe. Ugo wagithie duka-ini ri. Ndugetie mashani tu. Insist. Yes. Direnda mashani ma Ellen Premium Tea. Yes. Othio urugaga chai kega mukunyotoka mwina family. Yes. Na maroneka duka-ini oyothe hakuhi nawe. Ona kogwa kanini rucio meko. No magakorwo kuo. Oh yes. Yes. Duka yothe ri hakuhi nawe kuria gwa Samwest Distributor ukagura mashani ma Ellen Premium Tea. All right? All right. Top Care maratura tenegetha turi Top Care maratura mena migunda kuria mwena wa Juja na 595,000 na kuo Joska Kangundo Road na 495. Kile urabatara gwika no guhura na beno ya thimo ya Top Care Lands Kenya ni 0719 111 0719 111 kana wekinyie kuri ya Roiro Greek Towers kana macerere Roy Plaza kana wona wathie fegi ya Equity mere urenda makugurire mugunda na Top Care Lands Kenya. Thank you. Na tugithi kwa Stahili app very fast ugateithika. Ni ukoikira haria Play Store download Stahili app hau na hau wekira special code ne kiugo kama FM kumania na hau we na iheo mwihaha tone manyitarire na kabuni tiganete cia matuka nigetha magutuge na iheo o muthenya. Well done. Na muthenya wa rucio Ngai ni agutukinyaniria na tugacokeria Joy Millers Limited gatho ni undu wa gukorwo mathurite kameme na makiria tabarera ya gucanjamuka nigetha tugakorwo tugicanjamuka na athikiriria na arata aitu wadosi wetu akuma na Ivasha na mature mare marigiceirie kou ni tugakorwo twina raha ngano ni tugukuira mutu wa Raha Premium kavagara aikorwo ndu rwaria mutu uyu rucio ni tugakunengera mutu ucio uyu ni mutu wa ngima wa gikiro kia iguru. Premium ne kuga ni goro tawe. Kido top. Yes, kido top. You know? Yeah. Na ninge ungikorwo nduri na mbeca cia kugura premium magakwenderia mwivoko na ni mutu ninge wa ngima mwega muno makiria rucio tuthigicemanie na barabara ciothe irorete muno wa Naivasha. Oh, it's been a minute. It's been a minute. See you tomorrow. Oh, we are coming. To pay your number ya Top Care. Number ya Top Care is 0719 yes. 111 0719 yes. 111 kana wekinye kuria Roiro Greek Towers yes. kana Roy Plaza omere urenda ngundu cia Juja kana mwena wa Joska. Yes. Right on. Right on. Yes. Na totana igere thini wa gucambania. Nyambe ngohe ngeithi cia muthuri wetagwo His Excellency wa Munyoro. Ndageithika muno. Yakujitete. Akenda gufuatira uhoro wa the late Betty Bayo. Na nindiraritwo ni mundu gwitwo Kigomo Elder Kigomo Chairman. Na Benny Githae ona muthe no tuguthie macaka ya kuria Blue Springs mathiko ni muthenya wa Thursday next week arabite gutwira Wednesday no riu ni confirmed family raiga hari andu magukorwo 1 2 3 marenda gukihingia na gukirikiriria Thursday next week. Yes. Na ni kuria gugwitwo mugumo unaona pale Kiuriva ororete kirigiti kiharo kiu ki hauciro wa GP nyandikira kiharo kiu kana Brandon kana Ben Githae kana Lawrence nyandikirwo wega no wega kwamba kuga mathiko ma the late Betty Bayo ni ma muthenya wa Thursday ya next week. Na mishemanio ni kuria Blue Springs Hotel. Memorial service igakorwo ikuria CFF kuria Kiambu kwa Bishop Michael Waderi muthenya wa Sunday na tugathi na mbere na kurugama na family yo ari othe marahoera family yo makahoera ciana cia Betty witu aciari ake ari othe metanitio na Betty ona aratake ona mafanza ake ona taithwe tugakimucokeria ngatho muno makiria. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya pili kwa chai. No, ni chai. Tokude. Tukisabanagia. Isikisia kusabani sinijega. Gatonye Wambugwa men. Yes. Nominated. Yes. By the East Africa Star Brands Awards 2025. Second chapter. Yes. Nominated. Gatonye Wambugwa men. The male. Yes. The male presenter of the year 2024. Nakugatiro iba. Dia kana no bakonyita. East Africa Brands. Yes. No, East Africa Star Brands. East Africa Star Brands. It's not just any koso. Star Brands. Awards 2025. 2025. Second chapter. Second edition kind of chapter. Nominated. Gatonye Mbugwa. Yes. Male presenter of the year 2024.
Gatonye Strawberry. Aw. You just deserve that Yeah, a million times. Congratulations, our brother. A million times. Yes. Ni zile unasemanga ni masaa ya God. I'm telling you. Huwezi sema unamorea sherere. God. Unaona? Yarotagi huko. Nemo ikara mutonete. But it is the right time. Hallelujah. Moria kioria keu. Ate nama. Mwatu erate. Our own. Yes. Gatonye Strawberry has been nominated. Yes. The male presenter of the year 2025. That means yes, even your best presenter listens to our best presenter of the year. Gatonye Wambogu, amen. Puola. He made it through, and we don't know how he did it. He made it through, and we don't know how he did it. One thing I know, Jehovah took it over, and that is how he made it through. Hallelujah! Oh, we are so congratulations, Gatonye Wambogu, amen. Thank you. So don't wait for anything. Gazeti ya mani. Ano kodoi. Adakimenya. Onagutinda makimutangate agire ri. Ni mamurehere uria mandeire huko. Ni moke studio. Ona ithu turamuona tutiramuona. Na mabe mathikiririe. Kana ni makumuigua. Riu ni getha moke. Congratulations in order. The God himself. Oh. Congratulations, Manzeni Gatonye. God. Congratulations to our fans. Yes. Because if it was not for our fans, imagine. Wanamuka usiku the nashara. Imagine. Wako masikio kwa speaker. Wanateremchana na yeye. Aya, hiya ingekuwa pale. Our Strawberry. Well, that win I know is also for the fans. Lakini wacha nisimseme speech. Yes. Cha tugoje yake. Wacha anaendelea kutafutwa. Mande. We are hopefully ni akaoneka made. Hopefully. Kanaro sio. Kana omothe. Igwa ni aroneka muhiuko. Haya ta haicio. Turamwotha na thimu ni mteja. Haya. Ngwiciria arutite mbeca cie kasi. Ngirora oguo ri. Ndĩraigua kana ndĩraigua ni oneka Jagis. No go arauga ni murwaru. No arero. Ndakinya Jagis ndero he. Agirega koko. Athire thibitari arandikirwo riri. Ngũkũ times 3. Ya Jagis. Crazy human being. Na mteja. Ana bia muhuko. Bia arutire a withdraw cia muhuko. Athie ndagĩtarĩ amuthi mathakame na mathugumo ri. Ara nyotho bwa ngũkũ. No ga fatigue. No ga fatigue. Madha thaitha ciokiraga ri. Sometimes unasikia hiyo mwili inakataa kabisa. Haitaki mtu anakusumbua. Yes. Well done and congratulations to our own. Our brother, God loves you. God loves you. And we love you too. Oh, we love you like silly. Yes. Oh, tabomu man. And more wins to you, brother Gatonye. Oh, and more wins to you, honey. More wins and more wins. Oh yeah. Yes. Reure. Yes. Akageni na ri angi. Maraona ndogo. Gatonye kiumirite man. Anu ni kiraihu. Gikahingũrĩra mũtacho. Ĩretirwo kĩ ĩno? Home stretch. Ni home stretch. Home stretch. Yeah, male presenter of the year. Yes. Moka mateng'eranĩtie na aya angĩ othe. Akinya harĩa ngengere ya ringwo rĩ. Na makuga atĩ nĩ mũkũrũ. Kumbe nĩ kĩrĩ ta rumbu. Good job, our own. Oh, we love you, brother. We are so proud of you. God bless you, bro. God bless you. Yes. Rĩu atĩ rĩu korwo kuma ha mũragĩthiĩ kũ. Ithe gũthiĩ kũrĩ niĩ ndathi kũu Jagis nderwo nĩoneka rĩ. Niĩ ndehurũkĩire. O proceedings. Ha mũrata witũ ũkirĩte for a very long time. Haya. Kuma mathiĩ kũrĩa mbunge. Marĩa mbia maũndũ matiganĩte. Akĩhorera. Ira nĩarekire comeback. Haya. Haya ndigwĩte. Our own Martin Mutuse. Makirira. Rĩu nĩaraingĩrire list-inĩ ya arĩa managwa. Book of record. Book of record. Nĩaraingĩrire Bruce Springsteen
Book of Records. Aria managwa. Oh, Bruce Springs. Book of Records. Nĩ aragũire. Arathire gũikara thĩ. Araĩtia na rĩmwe. Atikai. Ndikanĩrĩra rĩarĩire nyamũ cia thirikari thĩ kĩneneha. Thira gũikara arahĩtia. Ararũgamirio na mbũri kana otae. Twahanana. Tiga nayo kĩro aĩhurahure we. Ĩkĩra bakĩngĩagwo ngĩuga nĩkĩo gwĩkaga. Ura kauda suit. Yana kĩngĩ umarwo ngĩuga nĩkĩo gwĩkaga hau. Wenda gũtunangĩra itĩ. Ndĩrogetwo hau nĩ wahĩtia gĩtĩ. Na ihenya. Ũkĩra ũthi kũrĩa ũrathiĩ. Mwathani. Tũrĩ kũu rĩ. Ngarũia. Wapindulu. Ena igongona inene mũno by the way. Haya digwete. Nĩaralaunchi nyĩmbo. Oh, haya, that's nice. Digwete. Na kũingĩra kuona nyĩmbo icio njerũ. Nĩndĩrenda gũciona mũno. Nĩ ngiricho. Haya. Naruo. Rĩu rĩ. Aba onu wakiri. Wahome. Nĩaratwĩrĩte. Nĩaronetio. Etaga WT. Nĩaronetio. Nĩarandĩkĩte kauga atĩrĩrĩ. Maũndũ-inĩ maya tũrathiĩ na mbere rĩ, maũndũ maya tũrabanga magũkĩhurũkia wa sister rĩ, Wapinduru rĩ, ndakaheo kanya mũno. Nĩ kũharagania maũndũ. Ndarakĩheirwo kanya akĩarie. Kaona titaga kũheo. Kau nĩ gwĩtũma. Rehe ithome. Nĩ ngũthoma handũ ha family. Tirita thekago. Ndarakiuga na gũgĩthoma na gĩthũngũ. Aigatea. Twethere Stacy tũigue nĩ itakĩiguĩte. Reke ngũruta auge gũthoma na gĩthũngũ. Arendaga gũprove ũrĩa gwatuĩkĩte ti wa class 2. Nenda gĩthũngũ. Nĩkonderethaga gĩthũngũ. Aigatea. Stacy enako. Wakona. Yes, one. Hiyo uchungu Betty alikuwa anapitia Mr. Githaiga. But when comes na appreciate wale watu ambaye wanatusaidia wamesimama na sisi, hata wewe simama. The coming in the going. Ateraigate. In the coming in the going. Who is in the coming in the going? Family. The family. When we are finished. And it come at one. Yes, when we are finished, we will talk traffic. Yes, because you see, most of you are our fan. Samin kiria amwe me maju. Oh yeah. Na ada samara here. But when it comes at appreciate. Niagaririe subuke wani. Niagaratia. Aletaga we wamnani hu. Wamnani hu. Oh no, wamnani hu. Wamnani Martin. Come here, wamnani hu. Okay, what I want to tell you. Morake inuka. Go.
twainukana niguo kurari kuru mwathani ori ari munene wa bururi ni araririe guide igwete ena goku thamburu haya aroria baba mwambĩrĩrio wa bũrũri ũyũ agĩte gwaka barabara thamburu nĩkĩ rĩu aroria ũ ndarakĩũragia rĩu ndarakĩũria the fourth atwĩre rĩrĩ Uhuru the fourth president baba wao rĩ agĩte gwaka barabara thamburu nĩkĩ tũrĩ kĩũ gĩgĩtũgia tũrocira nũ ũngĩcokia Ono na mrora naga no aciari ni makinyererwo no ngicokia but to zina right note kana erare serious haya ake tukiuria no ngicokia ri kurora methu methu ra mwira atiriri nage twire thogu agite kugurira kiratu niki kai Yona tuli autokerigwa what next ri no menya Museveni ni arenda gutuhura bururi haya dio arenda Indian Ocean niki arauga ri mwena wao Indian Ocean ni murwaru imagine tithi Victoria acha arenda Indian Ocean ni murwaru na arauga ona ndarenda sani yake arauga ndarenda maundu maingi andog Jesse Girinyanya ni mekugira Indian Ocean mathina yo kwao ndo ne marwarire na ithuĩ andũ a Kenya maramwĩra atĩrĩrĩ ndũkamake tũgũgũtũmĩra jeshi la wokovuana nĩ atũtigithie haiya areta thĩna arenda kwambĩka mbara na bũrũri wa Kenya twĩ gũkũ ithuĩ tũtigĩkoragwo tũrĩ o gũkũ tũratũrakĩũria agĩtahe ĩrĩa arenda ĩrĩa mũiganĩte no rĩu nĩ aratiganire na migingo rĩu arenda ĩno nene akona tarĩ we ratũteithia mũno arenda Indian Ocean amenya ũrĩa tũgiĩte Uganda is a landlocked country even a small boy ona kĩhĩnĩ kĩũyũ ũguo twabe tũrũgitha ndakorwo na kĩhĩnĩ kĩũyũ ũguo mona o njigua kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. This draft bill is poisonous to the church and we are saying we refuse this document wholly. Commission ĩno ĩrĩthuragwo nĩ thirikari nĩ ahonoku nĩ moĩ maandĩko are they spiritual people? Customer nĩ ararega gũikarĩra nduthi ona ithuĩ enyewe kũmĩra mĩrĩ itũ ĩgũtinda ũkĩgũthagũthwo nĩ mĩriko hathara itiratarĩka kũngĩkorwo ndigũgũkora na mũtugo waku ũtarĩ mwega ngwĩre the truth na ngwĩre ndũreka wega rĩ then ndĩkĩrĩ mũhunjia na njĩra ĩrĩkũ ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Mutino wa mwaki ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamariga na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũiga keheri ga kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 100 cia gũtambia maĩ gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Tũkwambĩrĩria na mũtino wa mwaki kũrĩa maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Kĩamariga rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa gũikara na nĩ thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina ceceni ĩyo ya borithi ĩrĩa ĩrĩ Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde MCA wa wadi ya Rũgũrũ Erastus Karanja augĩte kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana nĩ mwaki ũratuthũkire thaa 4 cia ũtukũ na gũcina nyũmba cia gũikarwo nĩ maabitha a borithi hamwe na wabici ngũrani. Njĩtagwo Erastus Karanja wa Mũriũki MCA wa kũndũ gwĩtagwo Rũgũrũ. Wayũ tuko turarĩ na thĩna mũnene mũno tondũ borithi itũ ya Kĩamariga Police Station nĩ kũragĩire na thirũ ya mwaki na mwaki ũcio ũrambĩrĩirie kĩndũ ta thaa 4:30 na tũrageria gũpambana naguo nginya o thaa 5. Mwaki ũcio nĩ ũhĩhĩtie nyũmba 3 cia maobitha a borithi iria marakomaga na mwaki ũcio ũracoka ũrahĩhia wabici ya traffic na ũrahĩhia wabici yothe ya OCS. Nĩ hathara nene harĩ andũ aitũ a borithi ya Kĩamariga tondũ gũtirĩ indo irahotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba icio ciao 3 ona gũtirĩ indo irahonokirio thĩinĩ wa mawabici ma OCS. Nĩ tũkũria andũ a wendi mwega metĩkĩre gũtũnyitĩrĩra na nĩgetha borithi ĩyo ya Kĩamariga ĩcoke ta ũrĩa ĩrahanaga mbere. Ũhoro makĩria ũgatarĩria atĩ mwaki ũcio nĩ ũracũngĩrĩirie wanangĩki mũnene ma na gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio. Nginyagia rĩu tũtirĩ tũramenya kĩhumo kĩa mwaki nĩ kĩĩ
kiria kiratumire mwaki ucio ugie na nitugere no turathie na mbere na gwika investigation nigetha tumenye kiria kiratumire mwaki ucio uke. Hihi hari mundu uragurarire mutino-ini ucio? Gutire mundu uragurarire mutino-ini ucio wa mwaki na ni wega gucokeria ngatho andu a itura riu ritu ria Kiamariga tondu ni kurokite andu ta 1,000 utuku no riria marageria kuhoria mwaki ucio ari munene muno na ithui turahota gwita ngari cia kuhoria mwaki kuma Karatina na ngari yo niratuteithirie muno tondu mwaki ucio ni ungiraumira kuu borithi no hutie micii ya andu iria iri itura turacoka tureta ngari ya kuhoria mwaki kuma Nyeri na ngari icio cierĩ cia konduka irateithia na njĩra nene kuma Nyeri na kuma Karatina no tuge ati twina ngatho harĩ Ngai tondu gutire mundu uragurarire tiga ni ati athara yo ekiri nene na ni andu a Kiamariga no makaigua mena ruo runene. Arumiriri a kiama kia DCP wadi-inĩ ya taoni ya Narok rĩu nĩ moretie mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene mũthĩ wa ithurano nini na gutigirira Douglas Masikonde uria ni muhitahitaniri wa giturwa kia MCA wadi-inĩ ĩyo ni aiyukia ũhotani. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũgũre wa Ngugi ni akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici ciĩgiĩ ithurano mwena ũcio wa Narok. Magĩtongorio ni Joseph Batia morĩtie aikari kwaga kũgĩa na guoya na gũkaumĩra na njĩra nene gũkinyanĩria kĩhoto kĩa o mũndũ gĩa gũcagũra mũtongoria ũrĩa mekwenda. Twanenderio guoya na kũngĩ tũkaũgũra no rĩu ihinda rĩtũkinyĩte nĩ twĩtĩkĩrio tũgĩe na democratic right ya gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa twĩ nake tũkĩmenyaga twarĩkia gĩthurano kĩa mweri 27 hena rũciũ na hena matukũ mangĩ megũkorwo me mbere na andũ arĩa marathurana taũni ĩno tũcemanĩtie gũkũ tũgaikarania ndũrĩrĩ ciothe na andũ acio othe twĩkaga ũndũ ũmwe twĩ handũ hamwe ithuothe na gũtirĩ mũndũ ũgũthama tondũ nĩ athurire ng'ania. Francis Waratho nake orĩtie aikari kwaga gwĩtigĩra na kũria arĩa mangĩkorwo na mĩbango ya kũharagania mĩhang'o ĩyo kũririkana o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gũgacagũra mũtongoria ũrĩa ekwenda. Niĩ nĩ ngũmũhoya biũ andũ aitũ a Naroko mũtikanamake na mũtikanetigĩre. Twanamakio maita maingĩ no tũtirĩ twatiga gũikia kura. Koguo mũkeyumĩria o mũndũ wothe tũtigĩrĩre andũ othe nĩ mathi nĩ maikia kura o ũrĩa tweranaga kumĩra tumĩre ithuothe tũtigĩrĩre we wĩna nduthi we wĩna ngari ndũkanatige mũndũ ũrĩa ũgakorwo e mũrwaru nĩ tũkamenya kũrĩa arĩ tũgatigĩrĩra nĩ twamũgĩra nĩgetha andũ othe magaikia kura na wacio marabangwo atĩ nĩgetha magoka gũthũkia nĩ twamũkania na twamwĩra atĩrĩrĩ mũririkanage we wĩ Mũgĩkũyũ rĩrĩa ũkanengerwo kĩndũ nĩgetha ũke ũhore Mũgĩkũyũ mwenzako kũu nĩ kwendia rũrĩrĩ reke mũndũ wothe athiĩ athure mũndũ ũrĩa akwenda ona we wa timu ĩyo ĩngĩ nĩ ũkaumĩra ũthure mũndũ ũrĩa ũkwenda tũtigĩrĩre andũ aya itũ othe nĩ twamathura na nĩ twatigithũkania nĩgetha tũgĩe na mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire. Kameme kau ka mũingĩ kuma kaunti ya Narok njĩtagwo Mũgũre wa Ngugi. Nĩ ngatho Mũgũre. Na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rĩu nĩ igĩte keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 100 kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũthĩka gũtambia maĩ ma kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ ya aikari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Richard Mugo atũhũngagĩra mohoro kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Namba nene ya mĩciĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndikoretwo ĩkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũbũthĩrwa nĩ ekari ũndũ ũtigaga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwa nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũbũthĩri wa maĩ ma gĩko na nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia wona thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yambĩka tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge ta ũrĩa ngavana Anne Waigũrũ aratarĩria. Mwea was lagging in water coverage both for domestic and irrigation. This is why in this current financial year we have allocated for phase 1 100 million shillings for the expansion of water in Mwea sub-county. Gavana Waigũrũ nĩ agwetete mamwe ma matũra arĩa megũkorwo makĩgunĩka through the extension of the Kiandongu Mutithi bulk water extension. Mutithi and Wamumu wards will be serviced. Nyangati and parts of Gathiriri and Tebere will be serviced by the rehabilitation of the Nyamindi intake. Kangai ward will be serviced through the extension of existing lines to areas such as Koimboini, Kangai, and Karie. Gũkũ ningĩ akiuga gũkinyĩria rĩu tabarĩra cia maĩ tanyibĩre 370 nĩ irĩkĩtie kũrĩka kaunti-inĩ ya Kirinyaga na aikari makambĩrĩria kũgunĩka na maĩ ma kũbũthĩra mĩciĩ-inĩ kwao. We have already implemented over 200 water projects across the county, raising the number of active water projects from 170 in 2017 to 370 currently
permanently and extending safe and reliable water to over 100,000 households. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Richard Mugo, ngatho cia mwanya na macio nimo mari thiini ria rikuo ya mohoro ni ndauma njitagwo Dan Wainaina. Dan Wainaina. Muthoni Kirumba. How are you? Ngeongeza mpaka Muthoni Kirumba Kivaya. Muthoni Kirumba Kivaya. Hivo. Niki kana nigi? Ki. Kifaya. Kifaya Kirumba. Kirumba Kifaya. K kana G? K for Kifaya. Kifaya. K Kifaya. Twethayo tutikire ha na nko wa maundu. Hatiri ndonge. Tuhete horo Yes. Tuhete horo muno. Etagwo ithe wao. To ni agiuka. Wajau. Wajau ikara hau. No igwete. Kuma kuri. No igwete cia Idi Amin Babu. Idi Amin ndokugete Museveni. Akiri we. Ni ari wa kou. Agatuthogera thirikari. Egu arenda. Tamaka. Arenda iria. Iria. Haya, no igwete. Igwete oguo. Haya. Irare kinya moyo. Agorokaga. Igwete oguo. Ni atige gutugira thirikari itu ithu reke twigire thirikari itu. Mundu ni agia na thirikari yao. Kwao. Agatugire president witu reke ithu tumutange twi guku. Yes, sisi wenyewe. Atigana na maundu maitu. Agatugire thirikari itu reke ithu tuthigithane na tu ithue. Reke ithu twithondekere. Agatugire iria ritu ni ria Ngai. Neni. Na no amenya nginya na guku Kakamega ndronire ati ni kuonwo thahabu. Ati anga 650 billion anga worth or something. Nuronire kindu ta kiu? Ni ndaiguite. Anga thahabu. Bururi uyu ni mutongu niki arenda. Idi Amin Babu uguo niguo arenda. Tutiemuhe migingo, tutiemuhe Lake Victoria. Yes. Utigire turamuhe. Arenda riri, arenda nwe ni akurire gwiciria ni riri tumiaka. Ora mundu akoraga agatuika mwana. Wana wa muonia Indian Ocean. Riu aikara uguo akona riri handu matinde magiuka na iro Kenya gwithambira ri ituike yao. Tamba udorere riri. Which countries neighbors Indian Ocean? Akorwo turaria horo wa Tanzania. Tondu acio ni mari mwena. Ona ndarigwo atiriri. Gokoroga Somalia. Countries arenda ageragire ku. Agatwikanagiria guku. Mugurugi ucio kondo komba kuhingirwo nginya maturera maya marathi gwake. Gwi kindu tugiraga Uganda tiga matumbi. na ne twambirie gwikuriria kiria marigo githi adimo kitwiraga ona mangehinga ate nginya US ona China ithu no tugu survive. Yes, very well. Tukiria Ngai, what do you mean? Tutigete ate tukamakio ate Trump ni ahinga ndawa agacia Mushantiu angaireko ate tukainainaga oguo. Ithe tugithondekera nginya bataraitha itu. Mabũrũri ni maingi ma Indian Ocean. Ni riu ni iria inene iria inene ndaiga Africa. Africa. Africa kwina tathoma ciothe tutirametigera. Haya kwina India. Tombe twaje na Kenya. Haya Kenya. Yes. Tugacoka tugathie ha Somali. Ona Omani ekuo. Oman South Africa, Indonesia, Australia. Ndio mabũrũri maria turagweta. Maria mahutĩtie Indian Ocean. Australia, Bangladesh, Pakistan, India, Australia, yes. Alafu Tanzania. Tanzania eho. Tanzania wega, igora tuthie to the west. Somali, Mozambique. Turuga tire Western Indian Ocean, Africa and Somalia, Kenya, Tanzania, Mozambique, South Africa, Oman, Yemen, Djibouti, Eritrea, Egypt, Sudan, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Dubai, Kuwait, Qatar. Haya twakorwo ucio ndari Africa. Muthome twakorwo Ireland nations. Madagascar, Sri Lanka, Maldives, Seychelles, Comoros. Hara iguru. Ora iguru nakuo ni Eastern Indian Ocean, Australia, Indonesia. Goreo irakinyira kuhe Northern Indian Ocean, Iran, Pakistan, India, Bangladesh. Taigwa Uganda is located approximately 800 kilometers from the Indian Ocean, meaning it is a landlocked country
situated in the northwestern shores of Lake Victoria. Atakorwo kindu agikombithitie munene witu ta ng'ombe arenda gucokerio na iria ri kana akorwo hine riri tondu dio ucio ri angioya Indian Ocean no akorwo ni gutahara gwitahirira mai atakorwo kindu agikombithitie guku arenda gututahiria ta China ri Ruri magana ndege Uganda okombo kwathie Uganda kanini akora terere I don't even think Entebbe handles international flights. I doubt. Let's see them about Magakuo. I doubt actually. I doubt. No, nyeda kuona Tarora House Stacy international flights that fly from Entebbe airport. International flights. Dio mkana ne mari hota kuhandle to those big Boeings na Airbus. Goko neko kwa ma Boeing macho manene maria masuma gogwo na mwana capital city aweta go Kampala na Air Force One Diana kigwa guku gwitu yeah Air Force One kuete Obama na nyamo you know we stop I mean stop demeaning our country emwere rathi ko ni Air Tanzania Rwanda Air Turawa international flights international man Emirates ni gwaga ku no nyende kumenya kone igwaga no tukitoke tututuni mari tunini ici nene ri cioka nyamwe no muthuri uyu wetagwo Jomo cigwa Jomo muthuri uyu wetagwo Jomo niguo athuri aci niguo ndege iria ndu ona mageragira guku no na ndege ndu ici no raciona ici bazu iria zikiatia ndu ici athuri ici Tuana tuge idire ne tuge kate tukago no hamwe hari iria mugira mugwago gukora toragwa kuria oguo netigane na ithwe hata koro he kindu tukombithitie na ithwe turi andu atongu no tumucokereria ni tondu ri kuraihu muno 800 kilometers is very far niguo access Indian Ocean agutumana tunyitwo Toma ubisi je. Mujio buliji. Amaka kiugo gwe maruta wira na mo. Zakao. Akiugo gwetera nyita Kenya kama ikia fridge. Na maruta wira na morio. Tire horo. Thito rutaga wira na ngai. Ona morio etereire heo riri. Heo ruthaneithe. Atuhure. Thito rutaga na ngai. That's the difference. No mundu munene atinda githi gwe papa wao. Ale thito na baba nane ya. Ni mohoro kuma Kameme Kayoka Mwingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Right, muthenya wa muthi tuna njoro yako thikogwo in just about 10 minutes tugukorwo tukirikia build sheet na nĩ njũĩ ndĩ gukorwo akĩiga ithaa like vizuri sana. Yes. Tugethina mbere na cai. Ai, tukirekia. Tukirekia, sorry. Sawa, tukirekia. Munene wa bururi ni arathiete ndio kana iguite marae kuhingura maendeleo. Mafoshwa ira gutiri undu ndira iguire. Ni marari na guku ikamba-ini. Ni ungejoria weekend ni ngorogo online. Weekdays? Yes. I have no idea. Wa mara joga tonye niwe the male presenter of the year. That I know. Kwena ndo ni arathiete rugo tua na kuumia na ikamba-ini. Makihinguraga ndaraca. Soso witu. Macha marake atia uno ndo rarehe thina ri he mundu witagwo Dan Manzo yaugite ndari hindi akamunyita guoko agikinya kuu no ronagia munene marathekaga makonekaga agiti rega cia bebe riu munene arakiurura andu marathia kuhingura bridge magithie kwanete othe marakora mutumia urari hau ngweci arakiumitio mugunda hau I think alikuwa analimia nzo munene wa bururi arakimwita akenete sasa mami aramwira ni mzuri umefurahia vile tumekuja hapa kufungua hii bridge? Tumefurahi. Mbeleni ya mko mnaweza kupita hapa? No ramwe, aragwa shule nage cokeria. Na sasa niguulize. Kuna mtu umejua hapa? Ambana. Tunajua tu Kalonzo. Hata mimi hujanijua, mimi tunaongea na wewe. Ama Mike Sonko. Ai ndina kuona weta wata akaze. Ai nda moi. Nda moi. Hujanijua mimi. Aiye. Lakini unakaa familia. Unakaa.
Kelunda. Akamera, ujajua mimi? Kai. Ujajua mimi mama? Mimi si ndio nini? President. Takire to akorona re Smart TV, Direct TV oye. Rua tumia mare huma mwirage atiriri aria mare thutha wake. Ni Luto. Ni Luto. Nduseme ni Luto unengwe kindu. Ndo asie ni Luto. Ndaraigua marauga. Aya ndikwese. Sasa mnatengeneza hii mlinji nani apitange? Mwendegera go. Munene nake ndandetigia. Aramucokereria mene unijui. Munene arahaketwo makeup. Acha. No magethie TV-inĩ nĩ tuonaga mauta aca ararĩ sawa biũ no mũtumia ũcio kwaria ma on a very serious note ndarĩ amuona ndarĩ amũigua kũndũ kũu rĩ nĩ kũrenda morũraga ũtukũ mũndũ ũrendaga gũconorwo mũnene watarĩ English makĩliunga. Naramenya, we are going to put you into your place. Unataka kukuja huku kutukana Kalonzo? Si hatuna kujua. Unijui? Aye. Nako unakondo tumebita kanisa. Ona tokorona komwe murima. Akoro wene urahota kuingira online, you should be very grateful or you know him. Kwe mundu utari wa muona ona kumuigua. Ucio mutumia. No tokorona yo ibaba thele. No korona yo ibaba. To baba ni mathia muno na Kalonzo. No odana mumenyona hanini. Ona ningira kiguire uru. No imagine we uthiete handu wewe ni weyo. Ndo batikuga ni weyo. Onikio every time tugaga ciandite wega thaa 5 na dakika 25 na nie njitagwo baby top. Na nie njitagwo Team Master. Ndakihingure ceceni. Akiugage mathaa. Aikoro ndoyo cio ri. Fire ni moto. Arata kora siragia wa Munyoro no DP. I got we munene wa bururi. Ona ndigwiciria niwe wa Munyoro na inukirio. Ana goda mui. Riu Fire ni moto ri. Ucio OMC wa. Ni moto ri. Kana headmaster kana sipo akinyia hau no wega ni moe kabagara katoto acio neo matumire gukorwo na kabagara katoto ni kuri gatoto ni uyu guo kaka kadogo katonyiri yes kana kwanga ka I think ka half yes katoto ka 500 grams katoto ni katoto matigirarira kaugatingeriga matherukia nzu na muthokoi yes na malu na mbemba macoka riu magagikira kamutu kanini ta ngonza utu ngonza utu turi aria gikwao makane uri mukandure musangari anandale goku apurotire ngenda coke guku ri ri ni gukurathio first we kwina soul first Jona cio mutuaga mundu we no akiwa keledu ninaiwa tukire ngima ya kabagara ngima njega ngima irakuhunia ukoma pa kai ni ngima ya mutu wa Raha Premium Kabagara yes na muthenya wa Fridays the day it's tomorrow kesho ndio tunasema ni oe ni joy asha rurero kabagara kabagara rusine dokera kabagara rusine waikuruka kabagara rusine wakoma kabagara mwaka munene muno wa kabagara tomorrow Friday Naivasha we are coming. Are you ready? Are you ready for the challenges? Tuko na Team Master, tuko na Stacy, tuko na DJ Dibu, tuko na Moihaki, tuko na BT, tuko na Karaiko, tuko na Tony Young, tuko na His Grace Bishop Ben. I tell you, ni kesho. It's gonna be fire. Asema kesho ni muongo. Asema kesho ni muongo. Katonya ni Facebook page. Iriko. Ina account. No athondeka hau. Ni ari?
Account verified. Verified. Nene o atagi. Ere maragi thukuma na gatonya ni ingi. Ino yake ya mbere. Ona evangelist wa guthini ndona ni amu congratulate rauga prayer makes our lives more focused, efficient and peaceful. Never underestimate the power of prayer. Heavenly Father, hallowed be your name. Congratulations, my friend Gatonya Wambogwa. You open doors, where I tell you in the morning, and we want to celebrate you. Ona keva deristi atagi pejire tareo. Mu screenshot ere ayo. Na no wega no Gatonya na dangi maido ere kirore. Eko Gatonya na bicho wikire. Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro. Ndiraingirire thiini wa thoko ndira dial star 292 hash ndirareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndiracagura smartphone ngikira pin ya mpesa ngiconfirm sigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons. Ndiraigua ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet. Sokomurwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60. Ona wereu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thimu na makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ni huthu hihinya star 292 hash ucagure kiria ukwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Kambuni ya Green Life nĩ kũreheire Optimizer, dawa ya gũgũteithĩrĩria kuongerera magetha kũrĩ ũrĩmi waku. No marĩ na dawa ta Trinity Gold 452 WP ya kũhũrana na heho kana mbaa. Na rĩrĩa ũrenda kũhũrana na ome, thrips, tũgunyũ na tũtambi, hũthĩra Billionaire 500 WP. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi waku makĩria, nyitanĩra na Man Simon Kata o hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 30. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Petans ũtungata hakuhĩ nawe. Itanya ritũ empowering mbeũ njĩthĩ menyitĩre skills ikũmahotithia kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Oho ũnyitanĩri na honge itiganĩte twa gũcarĩria attachment. Kothi itũ ya driving nĩ very affordable. Gũtwarana na mũhuko waku. Nĩ twĩkĩrĩire road safety tũgĩgũthomithia driving. Mũikari wa Mount Kenya region tũcerere